njikwo gicuka waithira na ndi baba wa ciana na ciana ciakwa ni nini muno na kioguo ri ciana ici ni cindutaga maundu maigano number 1 ciana ici ni irĩaga no citimenyaga kũrĩa irio iria cirĩaga kũrĩa ciumaga tondũ ni ciana nini ciana ici ni ciĩkagĩra nguo no itimenyaga kũrĩa nguo ciumaga tondũ ni ciana nini ciana ici iraraga nyũmba no citiuga na nyũmba ĩyo ni ĩrĩhagwo kana ndĩrĩhagwo tondũ ni ciana nyinyi ciana ici ni cithiaga cigagwĩtia rĩngĩ yogurt tũrehere juici tũrenda kũrĩa nyama tũrenda kũrĩa chipo tũtware tũthiĩ tũkarĩe no citimenyaga atĩ nĩ kũrĩhwo irĩhagwo no agacitwara na igathiĩ na ikarĩa na igakena na kĩoguo rĩ nĩ cindutaga atĩrĩrĩ atĩ cianjĩtia kĩndũ nĩ ndĩcigũragĩra na he indo na citetagia na ngacigũrĩra na kĩoguo rĩ ngeyũria atĩrĩrĩ atĩ na ithuĩ nĩ tũrĩ ngai twĩtaga baba nake ngai ũyũ rĩ he maũndũ atwĩkagĩra tũmwĩrĩte na tũtamwĩrĩte kĩoguo to mũhaka atĩ twĩre ngai kĩrĩa gĩothe tũrenda he maũndũ ngai oĩ atĩ nĩ tũrabatara nĩmo ngai-inĩ ũyũ nĩ tũrabatara kũrĩa nĩ tũrabatara kũnyua nĩ tũrabatara gwĩkĩra nguo nĩ tũrabatara gwa gũikara maũndũ mau mothe ngai nĩ oĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ no gũikara he ngai ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twera ngai tũtikonage atĩ ta twera ngai ta taraigua angĩkorwo niĩ ndĩ baba wa gũkũ thĩ ciana ciakwa cianjĩra atĩ nĩ irenda kĩndũ nĩ njiguaga rĩ ona ngai nĩ aiguaga kĩoguo njuge atĩrĩrĩ atĩ tũtigage gũtuĩka rĩngĩ mũndũ nĩ atuĩkaga rĩngĩ atĩ ta twana tũu tũnini tũtamenyaga atĩ he kĩndũ atĩ nĩ tũrahũthĩra indo na tũtiĩrĩte baba wao no nĩ tũrahũthĩra he andũ makoragwo nao mahana na ũguo makahana ta ciana kũrĩ ngai atĩ ngai aragwĩkĩra maũndũ no ũkonaga atĩ ngai hatirĩ ũndũ anjĩkagĩra wewe wetereire ngai agwĩkĩre maũndũ manene na marĩa manini ngai agwĩkagĩra mau nduonaga rĩngĩ ũkoragwo wĩ mũnini mũno kwĩ ngai ta ciana icio itamenyaga atĩ hena maũndũ cirekĩrwo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo niĩ ndĩ baba wa gũkũ thĩ nĩ njĩkagĩra ciana ciakwa ũrĩa iranjĩra rĩ no mũhaka nake ngai akorwo hĩndĩ ĩrĩa twamwĩra maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo no mũhaka akorwo nĩ ekaga atĩa nĩ aiguaga no nĩ atwĩkagĩra na atwĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mahinda make makinya marĩa arenda gũtwĩkĩra ũguo kĩoguo ciana nĩ cindutaga maũndũ macio kĩoguo nĩ wega mũndũ kũmenyaga atĩ ngai he maũndũ anjĩkagĩra ona itamwĩrĩte he maũndũ ona itarĩ ndatũmũra kwa kanua kwaria na ngai he maũndũ anjĩkagĩra ona itamwĩrĩte na he maũndũ ngai anjĩkagĩra ndamwĩra na kĩoguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya kĩoguo njuge ũguo nĩguo ngwendaga kuga thank you.